Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Imana duga ucio twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia.
maumiro maria matuitwo cirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina utugi wa Ngai na ndina thayo wa Ngai na ngeririria guikara kiugo-ini kia Ngai uria wanjitire Ngai uria wathurire na kinyamura. Wi karibu sana twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũkehokerwo gũtungata hamwe nawe tũkehokerwo hinya wa Ngai hamwe nigetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai nigetha twarĩrĩrie kiugo kĩa Ngai nigetha twarĩrĩrie ũhotani wa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngetwo Bishop John Githire na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya Ngai witũ nĩ ahonoketie na akamenyerera. Wi karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mwĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime amũririkane amũtoranĩrie na mũiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu na Ngai witũ aromũhumba riri wake na tha ciake. Harĩ ũrĩ ũrohotanĩrwo nĩ Ngai ũroririkanwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũcio ũraruta ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka na ũrĩa wĩrĩgĩrĩire wakorwo nĩ wa kũgocithia Ngai witũ ũtoranĩrio na ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũkiumagana no kĩhũndũka tha cia Ngai irokorwo irĩ hamwe nawe riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe nawe na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe nawe. Wakorwo wĩ mũciĩ ũikarĩte thĩ ũkĩrorera Theophilus TV Ngai akũrathime mũno na wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre ũtugi wa Ngai wamũkĩre hinya wa Ngai na wamũkĩre thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũthaithe Ngai hamwe na tũhoe Ngai hamwe. Rekei twambĩrĩrie na mahoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nigetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũrĩa tũrekereirie thĩinĩ wa kũguũrĩrio.
Rekei tuhoe. Tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tukwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai, na ndakwambararia mũno, na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono. Tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ. Twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthogothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta baconi. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare, no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marie kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. Twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10,
tugakuhoya ututeithie no tuhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tuguteithie na tukugocithie Ngai riu kuri muthenya ni tondu nduma ni gukeroka. Kwi hindi gugucingima na kuri utheri, kwi hindi gukugia nduma kuri utheri, na tondu Ngai kigongona kia matu-ini matu maitu ni maiguite na maitho maitu makona mawiko maku. Tugitire Ngai kigongona kia matu-ini, tugitire mwene thayo, tugitire mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ona nyumba yakwa, family yakwa yothe ndamihitha guoko-ini gwaku. Aria tuciaranirwo na aria twetanitio nao othe ndamahitha moko-ini maku. Aria mumiranitie ngoro nao Mwathani ndaria kirathimo iguru riao. Aria Ngai kigongona kia maunengerete ari ciana cia kiroho, na aria thurite aria kigongona giki ndamanengera na moko-ini maku. Aria matari uhinga ngoro Ngai maririkane no matoranirie. Aria matari ungumania muthamaki wa thamaki ndaguthaitha maririkane no matoranirie. Thara kiugo giaku Mwathani Ngai kigongona kia ma. Tuhonokie kuri uru wa mithemba yothe Jesu kigongona githeru. Turirikane tu ni tondu ni uri tha to tuciarirwo mehia-ini ma thi ino, tugakurira kuo na tukagimarira kuo mwene thayo. Aingi itu ni twagaga kuiganira na tukagia na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondu ni uri tha na ni uri hinya muriithi mwega, tuhotanagire maundu-ini mothe. Twanathinekanio twanatiganio Ngai kigongona kia ma. Ringi Ngai kigongona githeru twanerekerwo no wanatugitira. Indo citu cianatharikirwo no wanacigitira. Ciana citu cianatharikirwo no wanacigitira. Micii itu yanokirirwo no wanamihonokia. Ritwa riaku rirotugira we uturaga muoyo. Ritwa riaku rironeneha we uikarire giti gio thingu na gio theru. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Twahoya kuiguirirwo tha niwe Baba, twahoya kuiguirirwo tha niwe mutheru wa theru, twahoya kuiguirirwo tha niwe muhonokia, ni tondu tha ni ciaku no tugine waku. Hinya ni waku we Imanueli wa Ngai. We uratoririe thi ino yothe no uratoria uthamaki-ini giti-ini gio thingu no theru. Uraikara guoko-ini kuo kwa Jehova Jire, uturi ututhaithanagirira nginya riria kugira kanitha. Thi ino ni inamanite muno, waganu ni uingihite muno thi ino Mwathani, no twahoya gutherio na kwamurwo niwe. Twahoya kuiguirirwo tha niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Twahoya kuririkanwo niwe Ngai kigongona kia ma. We utari hindi ucenjagia ona gutari hindi ugarurukaga. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Twi moko-ini maku we Ngai uyuritwo ni tha. Twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti. Jesu tureithio tutungate no tumenyerere. Tukiruta wira uyu reke tugutiithie Ngai, nawe utugitire no tumenyerere mauru-ini mothe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu bore nawe monene Mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio adugiri nyingereu maikaire makomete ithui na ithui twehoke
wete ate noe gũcoka watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Mwathani arogocwo mũno nĩ wega tũgwatie matawa maitũ nĩ tondũ nduma no ĩgũka na nduma yoka hatirĩ nganja nĩ kũhobanĩria andũ aingĩ na nĩ kũng'aũrania andũ aingĩ na nĩ kũng'aũrania ona arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio nĩ kũng'aũrania andũ a thunagogi ya Saitani nĩ kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũng'aũranio ũthire nduma yoka gwĩ thĩna ũkũgĩa kwĩ ruo rũkũgĩa kwĩ mbugĩrĩrio ĩkũgĩa na kũrĩ na ruo rũkũgĩa ũguo tawa wagwatia nduma yoka ndwĩhobanĩrio na tawa nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa ũigĩte ngoro-inĩ yaku kĩrĩa gĩgũtongoragia kĩa Ngai nĩ kiugo kĩrĩa wĩnakĩo kĩa mwene hinya nĩ kiugo kĩrĩa wĩnakĩo kĩa mwene ũhoti nĩ kiugo kĩrĩa gĩgũtongoretie maũndũ-inĩ mothe Mwathani arogocwo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai
twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 harĩa tũkinyĩte, tũthiĩ na mbere nayo kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga kana. Nĩ ngũcoka thutha hanini kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũrĩkie yothe, na Ngai atũteithie tũhote kũingĩra thĩinĩ wa chapter 11. Hinya wa Ngai no ũkuonekana, no nĩ ngwendaga tũthome references cigana ũna, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ maingĩ matiganĩte na tũkaga gũtukania. Nĩ tũthiĩte wega na tũkarũmĩrĩra wega, no tugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tũkaga kwagaga, tũtiragaga. Ũguo wĩhokeku wa Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Guoko kwa Ngai nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ, na rĩngĩ andũ nĩ magĩte gũtaũkwo, no guoko kwa ũgitĩri nĩ gũkoretwo igũrũ rĩaku. Guoko kwa Ngai kwa ũmenyereri nĩ gũkoretwo hamwe nawe, na Ngai witũ arokũguũrĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra. Kwĩ mbara Ngai arũĩte ciaku, kũrĩ ũhotani Ngai onanĩtie waku, na Ngai arekereirie. Onawe ũkamenya na haha hatirarĩ hahũthũ, ũyũ nĩ Ngai ũhotanĩte, ũyũ nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũgĩraga igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre waku, na Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria nginya cianahingwo nĩ andũ, iria cianahingwo nĩ andũ arĩa metuaga ari na ithe witũ na tio, nĩ andũ arĩa metuaga ogĩ, nĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria cianahingwo. Mũtũrĩre waku Ngai nĩ ekũreka ũikare ũrĩa arenda, na nĩ ekũreka ũgacĩre, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ rĩngĩ hihi no ũhiũhe kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, no nĩ wega wĩmenye na wĩigue na wĩtaũkwo, ũmenye guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake, na nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte akũrũgama mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte agũkorwo meho ũthamaki-inĩ wake ihinda rĩrĩ tũratũra. Rĩrĩ nĩ ihinda waganu wongererekete, waganu ũhanĩte fashion cia nguo. Rĩu andũ na matikwĩhitha na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekwĩhitha. Crusade cia hoi mĩhianano nĩ ikwambĩrĩria, na nĩ igũkorwo na mĩtano ĩna thauti njega mũno, na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ igũkorwo na mĩtano mĩingĩ na irĩ na thauti njega mũno, no Ngai witũ nĩ akũhe matũ ma kũigua na matũ ma gũtaũkwo thauti na mĩgambo ya thĩ ĩno na mĩgambo ya matu-inĩ, tondũ mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũnyorothwo na nĩ ũkũnyorotheka. Mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũiguĩka na ũiguĩke tarĩguo mũgambo ũrĩa mwega mũno, no ririkana maandĩko nĩ moigĩte matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio andũ aingĩ magokaga makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa, andũ aingĩ magokaga othe rĩu ithuothe tũroiga nĩ false prophet, nginya onao maroiga nĩ false prophet, no maciaro nĩ mekũmenyekana. Ciama nĩ ikũringwo, mwaki nĩ ũgwĩtio igũrũ na ume thĩ mũkĩonagĩra, na andũ othe nĩ megũteng'era kũrĩa mwaki ũroima igũrũ ũkagwa thĩ. No wekindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ harĩ ũrĩa gĩgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkũhĩgĩtie. Tiga kũguoyoha. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, nĩ njĩrĩtwo wega
ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩno tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinaina hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Bwana asifiwe sana. Twaruinaga ũguo rĩ, hinya wa Mwathani reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku, thayũ wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ megwĩkwo, maũndũ maritũ mũno, ciama nĩ ikũringwo nyingĩ mũno, na kũu nĩkuo kũrĩra, nĩkuo gũthiĩ, tondũ nĩ ũrona na nĩ ũraigua ũgeciria nĩ Jesũ ũrĩa we, no ti Jesũ ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi ũrahinga, na ihinda rĩrĩ ũrathi nĩ ũrahinga na njĩra nditũ mũno, na rĩu ũrathi ũrĩa ũrahinga nĩ wa kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, nĩ wa kũhĩtithia andũ a Ngai njĩra, nĩ wa kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ũgũtengerera ciama, ũkorwo ũratengerera kaũti iria irĩ kuo. Ũgũtengerera ciama, ũkorwo ũratengerera arĩa amwe marathĩtwo marahingia ũrathi. Ũgũtengerera ciama, ũkorwo ũrahingia ũrathi hamwe na arĩa marahunjia marĩ false prophet. Mwathani arogocwo mũno. Anabii a mathara, Ngai arondeithia na ateithie ngoro ĩno yakwa na he gũkindĩria. Ngai aroteithia na ateithie meciria maya makwa na mahe kwagaga. Ũguo noguo nawe Ngai agũteithie na wage kwagaga meciria, wage gũtahwo meciria, wage gũtahwo ngoro. Mwathani arogocwo. Ũtige gũtengerania na ciama icio tengeranagia nacio tuko na mũthenya. Wetagĩrĩra kĩama nyũmba yaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama ũtũũro-inĩ waku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama kũrĩ ciana ciaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Ngai ũyũ arokuonia guoko gwake kũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ agũthurĩte na agakwamũra. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma thĩ ĩno, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, tondũ andũ no mekũhingũka maitho mone ta ũtarĩ Ngai-inĩ, tondũ ndũkĩrĩ mũtongu tao, ndũrĩ na indo tao, ndũrĩ na hinya tao. Ngai ti thahabu, Ngai ti fedha, no nĩ ciake. Na itikanagirio tungate Ngai, itikanagirie wambararie Ngai, itikanatũme rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe igũrũ rĩaku, tondũ arĩa megũtũma Ngai witũ acambio nĩ andũ mahinda marĩa tũrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mekuoherwo o rĩ kana rĩ. Ngai arokũhe matũ ma kũigua na gũtaũkwo mũgambo wake, na Ngai witũ arokũhe maitho ma kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na kwĩrirĩria kũigua Ngai na kũmenya Ngai ũrĩa we kũrotwarana hamwe na inyuĩ. Mĩtano nĩ mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, no rekei tũkindĩrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. To nginya tũtĩĩo nĩ thĩ, to nginya tũtĩĩo nĩ andũ, no rekei tũtĩĩo nĩ igũrũ rĩrĩa rĩtũtũmĩte thĩ ĩno. Rekei tũtĩĩo nĩ Ngai ũrĩa tũrekereirie gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha twarie ũhoro wa kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twatigĩrĩire ũhoro wa ngwa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa ngwa na marurume, nĩ twagwetangire nawe na tũkĩona ngwa twana cikuo ũrĩa itarĩ, marurume twana makuo ũrĩa matarĩ. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ mĩgambo ĩrĩa yaiguĩkire thĩinĩ wa ngwa-inĩ ici, mũrũ wa ithe witũ Johana mwendwa erirwo ndakagerie kwandĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Ta wĩcirie, kana nĩ mĩgambo ya ruo, kana nĩ mĩgambo ya thĩna. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a ithe witũ, mũkayo ũrĩa wonekire thĩ rĩrĩa Nuhu akire thabina wandĩkirwo nũ? Ta njokeriai.
mukayo uria wonekire hindi ya Nuhu riria kire thabina mbura yambia kura andu aria magikayaga ri warekondirwo no. Mukayo wa hindi ya Sodom na Gomora ariu na ari ithe witu wandikirwo no. Mbugiriria iria yageire ku Sodom na Gomora ri yandikirwo no. Ngai witu arotuiguirira tha. Gutire mundu wa mirekondire, gutire mundu wa miandikire. Mukayo uyu kwandikwo no. Gweno migambo eno iraruta ni ngwa mithemba, ni migambo iriku? Bwana asifiwe sana. Neno ya kananio ni iguru yerwo ndukandike ciugo migambo iri roima ngwa-ini icio ndukagerie kwandika. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Wihokeku wa Ngai nduri hindi gucenjia kana ugaruruke. Uthingu wa Ngai ona arume othe macenjia matuika atumia nduri hindi gucenjia kana ugaruruke. Ona atumia othe macenjia matuike athuri gutire hindi wihokeku wa Ngai witu gucenjia kana ugaruruke. Bwana asifiwe sana. Ona anake othe na athuri othe maingira ihiko-ini cia rume kwa rume, Ngai uyu ndecenjia, no kungaurania thi. Ngai witu ni mwihokeku. Ruo ruria rwiho na uru uria wiho no ndu uria wiho muhithe ni andu gwitua. Roho wa gwitua ni murekererie muno nginya igongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kihonoko-ini. Andu ni kwihitha marehitha kigongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu ni kwihitha marehitha wira-ini uyu. No Ngai ni atuteithie na Ngai atuhonokie na atumenyithie uria migambo yake tari. Ngai witu ni mwihokeku. Nidiretekia Ngai na nidiragoca Ngai wa iguru, tondu thiini wa ibuku-ini ria Danieli maundu maingi ma maria tuthomete ni turathoma na tukamaririkana muno. Ni tuthomete uhoro wa kuguririo tukinyite 10. Ni tuthomete uhoro wa Danieli na tugathoma ibuku ria Sefania, na niricokeretwo muno muthenya wa umuthi ni andu makidirikania Sefania. Bwana asifiwe sana. No ni ngwendaga wabe woe muthamaki Nebukadnezaru umuigirire metha-ini. Wamuigirira metha-ini umwirorere. Ni ngwenda woe muriu wa Nebukadnezaru umuigirire metha-ini, umwirorere tu wiharirie kumurutania. Athamaki eri ni mwana na ithe, no ni mairaga na makanyarara mugambo wa Ngai uria uri iguru. Ni mairaga na makahuthia uge wa Ngai wa Israeli. Ni manyararaga nginya kigongona kia Ngai, uthingu mationaga tari uhoro. Uguo ni makoragwo merutaniirie muno ariu na ari ithe witu kuherithia andu aria Ngai athurite na akamura. Ngai witu ni mwihokeku. Maitho ma Nebukadnezaru ni monire mwaki-ini, no matiataukirwo ni mugambo uria Shadraka na Meshaki na Abednego mariirio me mwaki-ini. Bwana asifiwe sana. Ndataukirwo na ndaiguire, no maitho ni monire, na ngwiciria ni ugutaukwo. Maitho ni monire tondu niwe waingiritie mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-ini. No thiini wa mwaki muraika uria waingirire mugambo ucio wari wa thiri.
tondu ni uthingu woka gutharwo na ni uthingu woka kuhotanirwo. Bwana asifiwe sana. Mugambo uria waiguirwo ni mundu gwitwo Danieli, murio wa Nebukadnezar, muthamaki Dario ndaiguire uhoro wa mugambo uria Danieli ariirio irima ria miruthi. Mugambo wa guthira ndwaiguikire, no mwandikire wa ciara maitho ni monire. Mene tekera hari Belshazaru muri wa Nebukadnezar. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maitho mekuona Ngai akiringa ciama, no migambo ya andu aria thingu makihehererwo uria megwika thino ndi kuigua. Mwathani arotuiguirira tha. Ni ihinda ria mundu kurugama, na ni ihinda ria mundu gutua matua mega na marumu, guikara arugamite wega kiugo-ini kia Ngai athikiriirie mugambo wa Ngai. Mugambo wa Ngai niguo gukuheherera, ukwire ona waikio mwaki-ini uyu ndugakumakie, ona waikio thina-ini uyu ndukaigue wina ruo, na mugambo ucio ndukuiguo ni kirindi gia thi. Ni maitho mekuona. Mundu uyu githi ndegucuritio oragi, githi ndegucuritie ninu, ni tondu wa uthingu wa Ngai, ni tondu wa utheru wa Ngai, gwathie atia mikanda ya tuikanga. Mugambo niwe ukuigua, no tauku wa mugambo niwe ugutaukwo. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marigicĩirie hau, ndakuhe uhoro wa thamaki acio atatu, ona Dario ndikumugwetete wega, Nebukadnezaru na murio. Bwana asifiwe sana. Reke tuongerere Dario mugendi wa gatatu. Ngai witu ni mwihokeku, ndagucokia hindi ya nuhu, ndakwira migambo iria ya bwire ya igirwo yari bu nene, no nuhu athikagiririo mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mukayo uria waigiriirio Sodom na Gomora nduma yoka ni tondu wa kwaga kugwatia matawa mao wega. Mugambo wa kuria guguthio ihonokero-ini wari matu-ini ma Loti. Uguo we niwe Ngai ekuhe uhoro. Tiga gwitikira kuiguirwo Ngai ni mundu, wi mundu mugima. Riu nduri lebo-ini ya gutanukirwo cereraki. Tiga gwitikira kuiguirwo Ngai ni mundu, tiga gwitikira kuonerwo Ngai ni mundu, wĩiguire Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩonere Ngai na maitho. Ngai witu nĩ mwĩhokeku. Ngai witu nĩ arĩ tha. We niwe ũkwĩiguĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, ihonokero rĩa kinya. Maitho mothe nĩ mekuona na nĩ mekwĩrorera ũkĩhotanĩrwo nĩ Ngai, no mũgambo ti wao. Migambo ti yao, mugambo ni waku. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ti wao, ũmĩrĩru ni waku. Uguo ũmĩrĩriai ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndĩretĩkia nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa mothamaki marĩa marĩ kuo. Nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, na rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa kũhithĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Thĩ ndĩrahitha mawaganu mayo,
thĩ ndĩrahitha ũragani wayo, thĩ ndĩrahitha ũhoi wa mĩhianano wayo, thĩ ndĩrahitha arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, marĩa thamaki marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, marĩa andũ me igweta arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matirahitha. Na tondũ nĩ mbeca maretha rĩ, we thikĩrĩrie mũgambo. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kamũra-inĩ ka 4 tareke njokere hanini. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio 7 ciaria ngiuga nyandĩke. Ciaria ngiuga nyandĩke. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Andĩka Bible study kulia, book study, andĩka Bible study. Mabuku nĩ maingĩ marĩa mathomagwo nĩ thĩ ĩno. Andĩka Bible study na rĩkuma wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mũgambo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Johana ĩtareke ngũririkanie tũrĩ kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana, na nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩguũragĩrio rĩu nĩ amenyerire igũrũ, no nyite erefo ya igũrũ mũno kwaranĩria na igũrũ rĩerũ, kwaranĩria na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane mũno maũndũ maingĩ marĩa tũraria haha nĩ mũndũ ũraguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kwaga gũtaũkwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mohoro macio mario nĩ ngwa, ũguo kwĩna mohoro mario nĩ ngwa. Mũgambo ũcio ndwarĩ wa kĩrĩndĩ gĩothe, no Johana tondũ nĩ anĩtwo kĩandĩki na akerwo andĩka, nĩkĩo eharagĩria kwandĩka. Tĩngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka, maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. No haha kĩrwo ndũkandĩke mohoro marĩa moima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio 7. Ũguo nĩ gwathwo arathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa egwĩka. Rĩrĩa andĩkagĩra makanitha marũa, areheirwo o mũraika wa kanitha, no mũraika ũrĩa areheirwo tiwe wathĩkagĩrwo makanitha-inĩ, tiwe ũthikagĩrĩrio makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũngĩ nĩ arerwo andĩka na kũngĩ nĩ arerwo tiga, na wega no wathĩke, tondũ ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai mũkũmbi no ũkũrane no ũmenye nĩ ũbatiĩ kũwathĩkĩra. Werwo thiĩ tiga kũria nderwo thiĩ nĩkĩ, kaĩ ang'ania marĩkũ? Werwo tiga kwandĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ngĩandĩkĩte, au nĩho tũkinyaga. Pride ĩgatũrĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ndũkandĩke, no ũririkane gwĩ kũndũ tũthomete akerwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hingo mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũratwarana na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aiguaga Ngai, no nĩ ahingaga thĩ. Ti andũ ahingaga, nĩ thĩ ahingaga.
Bwana asifiwe sana. Ndukanamakio ni uria kirindi kiroiga, ndukanamakio ni uria andu maroiga, makio ni uria uraigua mugambo na ugagutwarithia. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi ni magaga kumiria mbere yao wega ni tondu wa gwitigira andu, na makiria metigiraga athamaki aria mari hinya na aria mari igweta na itonga iria ciuragaga andu aria mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio guoya ukaga, Johana akiaga guoya akimenya ndarwo gwa kwandika ni gwa kwandika, nderwo gwa kwaga kwandika ndi kwandika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria ngiuga nyandĩke. Ngwa nĩ ciaria ũguo kwĩna mĩgambo ya ngwa. Mũgambo nĩ ndaũigua na matũ makwa na tondũ ndĩ kĩandĩki-inĩ rĩ, reke nyandĩke. Akĩrwo aca mũraithe witũ, ũcio ti ũndũ wa kwandĩka, tigana naguo. Nĩ kũrĩ mĩgambo yaku ya thiri ya gũgũtongoria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na mũgambo ũcio ũbatiĩ kũigua arĩ we, na mũgambo ũcio ndũkenagia andũ arĩa mũriganĩtie nao, mũgambo ũcio ndũkenagia arĩa mũratwarana nao. Na nĩkĩo kuona ona ndungata ya Ngai Musa mũgambo aũgĩraga irĩma-inĩ, ti Isiraeli rĩaiguaga ũrĩa Ngai aroiga, ni Musa waiguaga ũrĩa Ngai aroiga, agoka kũmahe ũhoro, na mahe ũhoro makamũkĩrĩra, na niwe ũiguire mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo wa kuohora na wa kũhonania mũndũ nĩ awĩiguagĩra na matũ make na akaũigua na ngoro thĩinĩ. Na Ngai harĩ ũndũ we gwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana akiuga andĩke, ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga, mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja, mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Kũmathingĩrĩra nĩ kũmekĩra seal. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩario ĩno yaririo nĩ ngwa ĩkũrekererio hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ egũtũhe ũguũrio wĩna hinya mũno na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo gĩkĩ, ũguo twarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ ekũrekereria ũũgĩ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutani-inĩ ũyũ, na Ngai ndakanareke thomithie ũrĩa andũ manathomithia kana ũrĩa ngwĩciria. Reke thomithie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ũrĩa gũtariĩ ihinda rĩrĩ, na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirarorerwo mĩthenya na mathaa, ithuĩ tũtirathoma Thabatũ tu kana Sunday tu, tũgũthoma mahinda mothe marĩa magĩrĩru tũkorwo tũgĩka wega ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mũgambo ũrĩa waiguo nĩ mũndũ wotorania, mũgambo ũrĩa waiguo nĩ andũ kaingĩ ndũkoragwo wĩ wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũiguaga wĩ wiki, no ũtaũkagwo wĩ wiki. Tarorai thiomi cia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, nĩkĩ gĩatũmire inoticeke mũno. Ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kishi ũrathioma gũthioma, na maũndũ marĩa athiomire makĩhinga. Thiomi ciake ciaiguirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na hau nĩ tũrĩkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai no egũtũkinyia level ĩyo na tũhe understanding ya thĩinĩ mũno nĩgetha tũtaũkwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano,
nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Haya, tareke hanini twambe twarie ũhoro wa guoko kwa ũrĩo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũyũ twaragia ũhoro wake na tũtigũtigithĩria. Guoko kwa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kũminaga na ũnyite. Wa mbere nĩ guoko kwa ũhotani, nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa ũhotani nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Na kwa rũa mbara nĩ kũhotanaga. Hena agendi angĩ na ũguo matigarĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũrĩ-inĩ ga 6, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩrĩ gũtigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Nĩ waigua kũrĩ maũndũ ma Ngai ma hitho, kũrĩ mĩgambo ya Ngai ya hitho. Ithidia kwĩra. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Nĩ kũrĩ we tondũ wĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai na wĩ thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ kũrĩ na maũndũ ma hitho matarĩ ma gũtinda ũkĩraha namo. Ona wĩroragĩra mũndũ ũguo kamaka, wĩroragĩra mũndũ ũguo gakena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na atũhe ũmenyo na ũtaũku. Guoko kwa ũrĩo kũngĩambarario igũrũ, Ngai nĩ ahiũhaga kũrũthĩrĩria gũgĩkorwo gwĩ guoko gũtheru. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Kũngĩkorwo gwĩ guoko gũtheru, igũrũ nĩ rĩhiũhaga kwambarara. Mwana witũ rĩ, nĩ atĩ ũrenda. Mwena ũrĩa witũ wa ũrĩo nĩ atĩ ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kuma kamũra-inĩ ga 5 nginya hau ndakinyia, na ũreke tũthome kahora na ndũgakorwo na ihenya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgakorwo na ihenya, ũreke tũthome kahora, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũgambo ũcio ndakwĩra, ũhoro wa ngwa icio ndakwĩra, mĩgambo ĩyo ĩ thĩiniĩ, ĩyo yerirwo ndĩkandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũmenye kwĩ maũndũ ũiguaga ma hitho, na mũgambo ũcio ũkoragwo wĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩkwarĩria ũigue na mũgambo ũcio nĩ wakwa na nĩ wa hitho, na mĩgambo ĩyo ndĩkinyagĩra andũ othe, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ĩkinyagĩra mũndũ wĩ rebo teno ya mũndũ ũgwĩtwo Johana, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtwaranĩte na Ngai, mũndũ ũthiĩte rũgendo na Ngai. Ti ĩrĩa mũiguaga mũkaigua nĩ mũgambo nĩ raini. Nderwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩgambo ya hitho. Haleluya. Neyo nĩyo anabii matarĩ marakinya rebo yayo. Iyo nĩyo ahunjia matarĩ marakinya rebo yayo. Mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ maragia makomete hau thĩ atĩ nĩ gũthiũma ĩkĩiguagwo kana nĩ kwaria na ũrĩa marakĩaria. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na mĩgambo ya hitho ĩhithĩirwo anabii arĩa mekwo ihinda rĩrĩ, na gũtirĩ ũkũigua tiga we.
na mugambo ucio ni ugutaraga ugakwira tiga guikarira gite kiria, tiga kugerera njira ino, tiga kufuata mundu uyu, na mundu uyu rero utige kufuata niwe andu marigiceirie, riu andu magakiona ta wi murogi, no ni matuma kuigua Ngai, ni matuma gutaukwo ni Ngai, na migambo ya hitho igagukira. Tareke tucokere ringi kamuraini ga gatano. Nake muraika ucio ndonire arungie akinyite iria na agakinya thi, akioya guoko kwa urio akiroria iguru. Muraika angioya guoko kwa urio akiroria iguru ni undu urahorerio, ni undu urathaithanirwo, ndikana ni twanyitanira, ni undu urathaithanirwo, ni undu urarugamio, tondu guoko kwa urio matuini ni kuri hinya wakuo, to ni kuo muru wa Ngai aikarite. Bwana asifiwe sana. Akihita na uria uturaga muoyo tene ona tene, mwihitwo kioneka, ambararitie guoko gwake kwa urio. Uria wombire iguru, akihita na uria uturaga muoyo tene ona tene, uria wombire iguru ona indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Uguo na iguru ri, turumbeta turia tuhuhagwo ni araika ni Ngai watumbire, to twakigorirwo ku ni Ngai woigire ni kugie, tondu twirwo kwina indo cikuo, ite iria cikaragirwo ni athuri aria 28 ri ni cia Ngai, nginya na indo iria cikuo. Uria wombire iguru ona indo iria ikuo, na akiumba thi ona indo iria ikuo. Uguo kwina indo cia thi na indo cia iguru. Ngai witu ni mwihokeku. Kwina indo kuria matuini, nyonaga tari mahua mathaka, turumbeta tuthaka, ite thaka. Bwana asifiwe sana. Maundu ma magegania, uguo kuria kwi indo ciikuo, dhahabu, fedha. Bwana asifiwe sana. Na niturigeria gwiciria indo iria ciikuo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ona iria riria inene nario na indo iria ikuo. Iria riria inene ni mui ni ndu ikoragwo kuo, ta gwetera indo nyinyi. Iria uyu ungihota kugweta kana kindu kimwe, ta gweta kindu kimwe nigetha ucio ungi agwete kiu kingi. Iria iri ku iria-ini thiini, ugweterio kindu kimwe tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Stephen Muguti ugatwira gold dust ni ndu mwathani arogocwo. Tagweta kindu kimwe tu uwe, ona iria riria inene nario na indo iria ikuo. Kwina shark, ni mwanyita wega. Iria riu inene ona uguo nyamu ngume, mutigakigwete shark inyuothe cenjia. Kwina hwiru, ni indo icio cikuo. Thamaki, kwina icio ciothe ni mwacigweta no cio ciothe nginya tilapia, starfish. Riu ni nyonaga mikawa-ini mingi ni koragwo ina seafood, irio cia iria-ini, na ni ikoragwo ci mithemba mingi itiganite. Turtles ni ndona ciothe cie kuu thiini wa iria, kwi indo nyingi muno. Na ni mui kwina crocodile, onena kana kwenda kwandika omena. Aya, octopus, yes, cells. Na cells ici ni cikoragwo kana tuindo twi thiini, no koragwo na tuo no turendio mikawa-ini ati kanyua ati angage kagima aka mundu angeke atia. Ngai witu no mwihokeku. Reke twambe tugwete ici turamenya: hippopotamus, snails, nikio ndamba tugwete uhoro wa iria-ini, dolphin. Tareke ngwire
mutingikinyia kakanya getagwo wanuithi kumenya indo iria cia iria-inĩ ona kũrĩ indo mũtarĩ muona kũrĩ ingĩ irathundũrwo mahinda maya scorpion, crabs and lobsters ciothe ciĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya nigetha ũnyite atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ. Nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ iria-inĩ, nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ igũrũ, na nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ thĩ nyũmũ. Na kũrĩ mĩtĩ mĩthaka mũno na mahũa mathaka mũno kũrĩa iria-inĩ. Chumi chumi nĩ ndũ hana ta njĩra chumi chumi nĩ ndũ inonga ndimiũĩ. Ona ndirĩ njũĩ thamaki tu we na hũĩrũ we kĩandige gũtua harĩ indo njũĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ici ciothe ciĩkuo hũĩrũ, indo ici ciothe nĩ reke tũgwete kĩrĩa tũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo hau amba ũtigane naho. Na no tũgũthoma haya na kĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Indo iria ciĩ thĩ nĩ kĩĩ kĩa mbere? Bwana asifiwe sana. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Akiuga woi gũtigacoka gũtigara, gũtigacoka gũtigara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno ya Ngai nĩ megũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu thĩinĩ wa thĩ wĩ level igũrũ mũno. Na rĩu mabũrũri maingĩ nĩ mahotete kũingĩrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, nigetha mahote kũrecruit na kũrekereria roho wa ũhoi wa mĩhianano, mahote kũrekereria roho wa gayism, roho wa lesbianism. Nĩkĩo ũrona andũ magĩthiũrũrũkia ũkaigua ũyũ rĩ nĩ ng'ania ararĩ Afrika, ũyũ rĩ nĩ Bill Gates ararĩ kũna, ararĩ kũna, ararĩ kũna, ararĩ kũna, ararĩ kũna. Tondũ nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa nduma gũthara, na ũthamaki wa ũtheri nĩ gũkoma ũkomete. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ma business partner nĩ maingĩ, rĩu na matiretwo business partners, nĩ macenjetie maretwo investors. Investors nĩ aingĩ no menyerera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoi wa mĩhianano wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Waganu ũrĩa ũrang'aũrania thĩ wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũcio nĩ aracerana kũu, ũcio nĩ aracerana kũu, ũcio. Menyererai mũtikae gũtahwo nĩ indo iria irĩ thĩ imũrute wega-inĩ wa Ngai na iria ikũrehwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ tweciria ũhoro wa indo iria irĩ iria-inĩ. Tareke twecirie hanini nigetha ngũhingũre maitho hanini. Ũhoro wa indo iria irĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa indo iria irĩ thĩ. Thĩ ndũgũkĩgweta indo nyingĩ mũno, no ta gweta kĩndũ kĩmwe. Nĩ indo irĩkũ ici Ngai arorota? Nĩ indo irĩkũ ici Johana arona? Nĩ indo irĩkũ ici Johana wa kũguũrĩrio araguũrĩrio ũhoro wacio? Bwana asifiwe sana. Na indo ici rĩ nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ atigane na Ngai. Nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ oime wega-inĩ wa Ngai. Nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ ariganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. No mwene cio rĩ nĩ egũcithengia. No ririkane he handũ twathomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia.
tukĩigua nginya mĩtĩ nĩ karia. Bwana asifiwe sana. Nĩ koma. Thĩ kwĩna nyoka, ona nyoka no kũrĩ cia iria-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mara invest nginya na ũhoro wa gazing. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wealth, yes, car, blooms. Mũndũ. Na nĩma mũndũ arĩ o thĩ ĩno ya Ngai. Tareke twarie ũhoro wa ũtonga hanini. Ũtonga nĩguo mũndũ ateng'eranagia naguo. Ti kaingĩ mũndũ wa thĩ ateng'eranagia na maũndũ ma Ngai, ateng'eranagia na ũtonga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ateng'eranagia na ũtonga. Na ũtonga ũyũ nĩguo rekereirio nĩ ndaimono. Athuri matigĩte nginya atumia ao, magathiĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ tondũ wa mbeca. Ciana mũtigĩtwo mũtarĩ baba, baba wanyu nĩ agũrirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Makanitha matigĩtwo matarĩ ahunjia, ahunjia nĩ magũrirwo nĩ ahunjia angĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩguo ũrateng'eranio naguo. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu waku, mwanake ũcio mũhikĩtie, nĩaramũtigire, arathiĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, tondũ ararĩ mũndũ wĩiguĩte mũno, arathĩna o rĩmwe, arona nĩgetha maintain rĩtwa rĩikare rĩrĩ igũrũ rĩ, reke nyingĩre gũkũ kũraheanwo mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri waku tondũ ararĩ mũndũ wĩkaine mũno rĩ, na ararĩ mũndũ wĩiguĩte mũno rĩ, na ararĩ mũndũ wĩ ngumo na mũndũ ũtĩĩtwo nĩ andũ rĩ, rĩrĩa aronire nĩ abacana rĩ, araingĩra kuo amaintain ngumo. Ũtonga nĩguo ninĩte thĩ. Ũtonga nĩguo tonyetie andũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Indo iria irĩ thĩ, kĩndũ kĩrĩa ingĩorota nĩ ũtonga. Tondũ ũtonga nĩguo andũ maracaria. Ngumo nĩyo andũ maracaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre, waganu wĩ igũrũ mũno. He mũtumia ũmwe ũrokire kũ confess. Aranjĩra makoragwo mendũgũ na mũiru wake. Mahikĩtio nĩ brothers, ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Magĩthiĩ makĩendana. No anake marigau airu aya mendanĩte, metagwo airu. Aya nĩ mendana mũno. Matitiganaga. Ndinakiuga wendo nĩ mũũru. Me mũciĩ ũmwe, mahikĩtio nĩ brother na brothers, no nĩ mathiĩ nĩ maingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wanake no Ngai gũtũhe atumia marendana ĩ. Nĩ atumia matiendanaga nĩkĩo metagwo airu, nĩ kũiguanĩra ũiru. Nĩ kĩama. Rĩu aroka kumbũra. Bwana asifiwe sana. Atĩ na matiendaga kuona, ũrenda kuona kĩgeithia nginya mũirĩtu wa irona ũrenda kuona kĩgeithia, nĩ maũndũ maritũ. Na tondũ wa kwĩhokana na athuri ao, nĩ mamarekagĩrĩria mathiĩ. Tondũ makĩrĩ erĩ megũgĩka atĩa? Ngai nĩ aiguĩrĩre nginya na ihiko tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre nginya rũciaro tha. Ciana mũini wa rwĩmbo oinire akĩũria ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga baba wanyu nĩ aragarũrũkire.
Nirona hutukirwo ona ne here in Kenya, a gay killed a gay partner for cheating on him. Yeah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte indo njũru, no mwene cio ndombĩte ci njũru, nĩ ithuĩ twacithahirie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ, nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kathikĩrĩria ugie kamũraini ka mũgwanja. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Mũgambo ũyũ nũrĩ ũigua tiga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, tondũ kũrĩ na maũndũ ma Ngai mahitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omereirie ndungata ciake arĩa anabii. Ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega ariũ na arĩa ithe witũ. Na inyuĩ mũrĩ anabii a Ngai, mũrĩ ndungata cia Ngai. Ngai arohingũra matũ manyu mũigue mũgambo wa Ngai arĩ inyuĩ na mũwathĩkĩre. Mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha mũikare wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ mũraika ũyũ wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua, nĩ ũraigua, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, ũnyite haha mũno, ndĩrenda tũtwarane wega. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio rĩrĩa arĩtua. Na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ nĩgetha ngahota gũtarĩria. Tarĩu haha rĩrĩa arĩtua ingĩiga atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Ugai amen. We ũrĩ ũmwe wa ũrĩa kũigua mũgambo wa Ngai, na ũrĩ ũmwe ũrĩ na maũndũ ma Ngai marĩa mahitho tondũ tũramaruta kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mataranĩirio na anabii a Ngai, arĩa mekũigua mũgambo wa hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgambo wa hitho nĩ kũringana na kĩ? Nĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ tũrathomanie nawe wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ kũũmĩrĩria ndungata ciake, kũmera tigai kũinaina, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka, tigai kũmaka. Inyuĩ thigari cia roho tigai kũinaina. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari cia anabii, nĩ inyuĩ thigari cia roho iria ithurĩtwo nĩ Ngai. Wĩigue wĩ mũthigari wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kũinainio nĩ ũndũ, na ndũkae kũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie ndungata, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti kĩrĩra-inĩ kĩa ndini,
haha hatirĩ kanitha wa gwetwo. Kanitha kanyu kau wendete ta kĩgatina gwetwo nĩ ka waganu, gatina gwetwo. Ona chairman wanyu ndanagwetwo nĩ mwaganu agathira. Treasurer wanyu ndanagwetwo arutĩte mahu magathira nda. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha kanyu gatiũĩkaine igũrũ, no we nĩ ũĩkaine igũrũ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie. We umĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũgũtinda hau umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa ciama, umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa morirũ, na nĩmo maandĩko maroiga ciama nĩ ikũringwo ikoima igũrũ ikagwa thĩ. Hau nĩho rĩ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ndũrĩ thĩiniĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Amen. No nyende ũtaranĩrio haha na Ngai ona nĩ ũndaranĩrie haha. Ũhoro ũyũ mwega ũnyumĩrĩrie tu, umĩrĩre harĩ niĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mwĩrĩ-inĩ ũyũ, nĩgetha hote kũrũgama ĩgoka he muoyo. Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ihinda rĩu rĩa gũchunguza arĩa marahoya ngoma na arĩa matarahoya Ngai. Niĩ ndĩna wĩra wakwa wa gũchunguza ngoro ĩno yakwa na kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai anengerete. Nĩkĩo ũrona rĩu online andũ othe ng'ania ahoya ngoma ũyũ ekaga tondũ andũ nĩ subscribers maretha. No mũthingu ũtuĩtwo mũrori na mũtuanĩri cira wa ngoro ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaumĩrĩirio ha ĩno tũnitha tũtuĩkĩte tũnitha twa njuku. Kanitha rĩu tuĩkĩte cia njuku. Amen. Reke ithuĩ twĩikarĩre kiugo-inĩ andũ a Ngai, tũtigane na njuku cia makanitha marĩa mangĩ. Tuhunjie kiugo kĩa Ngai, twakinyanĩra nĩ kwenjera kiugo, tũkaringithania Perigamo ũrĩa ihana, waigua nĩ ũkuma ũkoimo ũgathiĩ kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kũndũ ningĩ njuku icokete ta social media-inĩ makanitha. Ng'ania, guka, cũcũ ekaga. Tondũ nĩ kũigua tũraigua maiyo nĩ ndaimono, twage ihinda na kanya ga gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũraterwo mahinda nĩ social media ici. Tuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, no menya kana wĩho thiritũ-inĩ ya andũ arĩa Ngai oimĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndungata ciake cia anabii ũhoro na mũgambo. Ndiũĩ kana wĩho. Njuku rĩu icokete makanitha-inĩ na mapastors. Ndĩrona ndũgamĩte wega nĩkĩ gũkĩra ũyũ. Nĩ kĩratũma nyone ta ndĩ mũthingu gũkĩra Stephen. Nĩkĩ ndĩrahitha. Ndũreke maciaro. We atakĩrĩtwo wanĩke. We ndũrĩtwo, ndwahetwo wĩra wa kwanĩka ahoi ngoma. Ndwahetwo wĩra wa kwanĩka arĩa athingu na arĩa atheru. Ũhetwo wĩra wa kũhunjĩria andũ maigue merire. Nĩ umĩte mũtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũhetwo wĩra wa gũtuĩria nĩ mũini ũrĩkũ mwega, nĩ mũini ũrĩkũ mũũru. Hunjia kiugo. Ndũmĩrĩri yoka ya ũini ũkahunjia ũrĩa kĩagĩrĩire.
nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ andũ menaguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe ũraiguĩka. Thĩno ya Ngai nĩ niĩ ndĩraiguĩka, ũgũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Umai sarakasi-inĩ icio urenda kuigua niki? Mundu arokira akarahuka, nĩngũrutana ũhoro wa Freemasons, nĩngwanĩka hunjia na wewe mũhunjia, ka wewe mũthingu atĩa? Jesu ndanĩkire athĩnjĩri Ngai, oigire mohere mati ũrĩa megwĩka. Ona ndanĩkire Judasi, no kwĩrerire arutwo ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake, na tũtimenyaga kana ikũrũka kwa ngoma Judasi nĩwe warĩ wa mbere kuoya guoko na igũrũ ahoerwo ahonoke, tondũ athire kũruta wĩra. Thikũ icio ithatũ kwa ngoma nĩ kwainainire, na mĩthingi ya kwa ngoma ĩkĩinaina, mĩgamba ya kwa ngoma ĩkĩinaina. Ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ tũiyĩtwo maiyo nĩ ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩ, njokerere kamũra-inĩ ka mũgwanja, ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, rĩrĩa arĩtua, Bwana asifiwe sana, hau nĩho ndonyite mũno, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Kũringana na kĩ? Tathikĩrĩria. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie, ũrĩa ũrutĩrĩire aũkinyĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩai na hinya mũmĩrĩrie ngoro, na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkae kuma mũtambo-inĩ, ndũkae kuma riri-inĩ wa Ngai. Taranĩrio hamwe na ndungata ici cioimĩrĩirio mũgambo, anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu athitangirwo nĩ anabii, rĩu thikũ ici nĩ anabii kwa anabii marathitangana. Warĩrio mũgambo wa hitho rĩ, ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo tiga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũranĩrĩra matagĩrĩire na nĩ mahitho. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni andũ a Ngai, na muge ameni nene, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8, thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kamũra-inĩ ka 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Bwana asifiwe sana. Tũthome kamũra-inĩ ga 9. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio, ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nĩwona mũndũ nĩ gwathwo arathwo, ekĩoneki-inĩ no nĩ gwathwo arathwo, ekũguũrĩrio-inĩ kwa maũndũ no nĩ gwathwo arathwo, ndaretwara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndaretwara. Hihi nĩ ekũnengerwo kabuku, ariũ na arĩ ithe witũ? Rĩu tondũ nĩ atũmwagĩire kabuku rĩ, tareke tũigue. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio, ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ,
ke ukarie unine gegutwika mugate na nigegukururira nda. Bwana asifiwe sana. Nigegukururia nda no gekanua gekugia murio ta uki. Mwathani arotuiguirira tha. Kabuku akirwa kare tareke tucokere ringi kamuraini ga kanana tuke tunyitithanitie na kamuraini ga kenda na tuthome kahora ari na rinde witu nigetha onyite tondu kiugo giki nikiruragira mundu na hau ni tugutaurirwo ni roho mutheru wa Ngai. Ririo raria ndutwirikaga no arikia kwaria mugambo niguo twirikaga. Ririo kirite ndutwirikaga na ndumenyekaga no waria niguo menyekaga. No kamenyeka uria hana na murugamo waku ni umenyekaga riria waria okorwo nduri wamenya. Ukamenyeka kana we mundurume kigeu kana we mutumia utari mwikindiru. Ukamenyeka kana we mundu tatuaga matua kana we mundu hotaga gutua matua. Tondu andu aingi matihotaga gutua matua wira-ini wa Ngai. Andu aingi matihotaga gutua matua ma meikarire. Andu aingi matihotaga gutua matua. Na nduguthaithwo ni mundu utue matua, we niwe ugwitwira matua maku. Bwana asifiwe sana. Teke tucokere kamuraini ga kanana ari na riithe witu nikio ngurire twarikia ri no tuingire nginya Johana 11. I mean kugurire 11 sorry. Horo wa Johana wingirire muturi nginya rĩrĩa tũtarathoma ibuku rĩa Johana. Naguo mugambo ucio ndaiguire woima iguru ngicoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ. Mugambo ucio nĩ warĩria mũrũ wa ithe witũ rĩngĩ ukiuga atĩrĩ thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ. Ũyũ mũraika akinyĩte iria rĩrĩ inene na kũgũrũ kũmwe agakinya thĩ. Take tũigue kana nĩ egwathĩka. Haha nĩ tũgũthoma reference rũciũ Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo nigetha wambe ũtaũkwo wa mbere nĩ mũgambo ũyũ na ũcoke wa kerĩ ũtaũkwo nĩ gũthiĩ kũrĩa athire agĩtia kabuku na agetirie mũraika ũkinyĩte thĩ na ũkinyĩte iria-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya nake mũraika ũyũ werwo aneane kabuku rĩ aramũnengera geki koima irio cia kũrĩa kana koima kabuku koima mũgate gwathie atĩa gwatuĩka kabuku gaka nĩgekũrĩo nĩgekũmerio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ari na ithe witũ gwathie atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau nake akĩnjĩra atĩrĩ ke ũkarĩe. Na ndũgecirie hena rudeness ĩho. Ũyũ wothe nĩ ũtugi wa Ngai. Tito ũrĩa ũngĩtwo tene andũ metagwo ng'ania nĩkĩ ũranjĩtĩra nĩ nyama. Wahe mũndũ gakuo wathi kũmwĩtia agakwa ndũkĩmĩrĩe ũranyima nguo ndũkĩmĩrĩe. Ti irumi icio ciĩho. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Haha hatirĩ na rudeness yondũ. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai no ririkane tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ mwendete kũrumana mũno. Kĩo karĩe ndũgĩkarĩe ti rudeness ĩyo ĩho. Nĩ wega ngũtarĩria ũguo ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya akĩrwo atĩrĩrĩ kĩo karĩe ũnine. Ũguo erirwo akarĩe gothe akanine. Erirwo akarĩe gothe akanine. Haya na akĩrwo na nĩgegũrũria nda
nĩ gegũkũrũria nda no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Weragwo nĩ hakuci ona rĩu tũmaũndũ ta tũu ndũrahota gwĩciria atĩ nĩ gũthiĩ kũrumana na Bibilia nĩ ĩcokagia rudi yerire Johana kĩo karĩa kabuku kau. He ciugo ingĩ icagũndaga ũngĩagũtarĩria andũ rĩ no wikie kanitha wa Ngai riko na ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no gagĩcaũndi rĩ onawe ũgĩthikĩrĩria no igue ta karacaũndi ta kena rudiness ya mũthemba no ũguo tiguo kũrĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ na nĩ gegũkũrũria nda no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10 na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika ngĩrĩa ngĩnina. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrĩa ngĩnina na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mwĩto ta ũrĩa warĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na atĩ gekanua rĩ karĩ karũrũ karĩ na cama mũno no gakinya nda ariũ na arĩ ithe witũ gakinya nda gekũrũra ĩ. Ũreciria mũndũ warĩo nĩ nda nĩ mũndũ wĩ harĩa rĩka atarĩ mũndũ mũthĩnĩku mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa nginya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩa mũndũ gwĩtwo Jona kĩrĩa kĩameririe Jona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona harĩa ngwendaga kuona ndaiganĩra nyendaga gwĩtuĩrĩria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tareke ndige gwĩka atĩ ngũthomere hanini laini ya 10 Jeremia 1:10. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki nĩgetha ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Tarekei ndĩmwĩre ũngĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ ũkĩmerie wega ũkinye rebo-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia atĩ nĩ gũtuo watuo mũnene harĩ ndũrĩrĩ wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ta thikĩrĩria nĩgetha wĩke atĩa ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Maũndũ macio mũgwanja makũrũragĩra nda ũkarorana hamwe. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Makũrũragĩra makagĩa ruo ũgĩthiĩ kũũmĩrĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩkambĩrĩria ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra ngoro ya mũtumia. Mbara ĩkambĩrĩria kũrĩ mũrũme. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra mũthuri. Mbara ĩkambĩrĩria ũkarũrĩrwo nĩ maũndũ macio na nĩ mohereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa ũhereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa wathĩtwo nĩ Ngai wĩkage. No nĩ megũkũrũrĩra Johana tondũ thĩ ĩno nĩ ndũrũ. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matagũkĩrĩire. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matakuorotete. Ndwĩhota kũhunjĩria andũ aya moime cioho-inĩ matagũcambĩtie. No rĩrĩa ũrarĩa kabuku gako ũraigua gekega mũno no gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa nda ya kĩũngũyũ thikũ 3. Ta njĩra ũrĩte kĩndũ gĩkaregera nda thikũ 3 weo nawe we mwenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kũndũ twaceraga tũrĩ anake tũngĩathire gũgĩthĩnjwo tũtiaheaga nyama
no cia nina thikũ ithatũ inya maremwo nĩ kũrĩa nĩguo twetagĩrwo na ithuĩ tũgacirega ta nĩ cirĩaga. Bwana asifiwe sana. Ndeo ithũkaga na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Johana amerio nĩ kĩũngũyũ. Amerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩaikarire thikũ ya mbere gĩgĩciria nĩ kĩahũna, no gĩkĩmeria rĩ, ai katarĩ ng'aragu yuma ho, katarĩ thĩna uma ho. Jona ekanua rĩ, gwĩciria camaga ta ũkĩ, ona kĩũngũyũ gĩcirĩtio nakĩo nĩ gĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya mbere gĩkĩigua Johana ũyũ ndarathira. Johana ũyũ ndarathira ũyũ. I mean Jona, sorry. Jona ndarathira. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya kerĩ gĩkĩigua ai aganda ti ũrĩa ngoragwo. Ya gatatũ gĩethire kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩgĩetha kũndũ gĩgĩcaria kũndũ kĩngĩtahĩka. Kĩeherere thĩna ũyũ. Tondũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. Ũrũrũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. No rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Rĩrĩa gĩkũmeragia ai gĩka Jona ekanua rĩ, ngwĩciria hanaga nyama choma. Bwana asifiwe sana. Hanaga kamũcere ka pilau. Kĩũngũyũ gĩgĩciria. No gĩgĩkorwo nĩ ũrũrũ gĩekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩetha kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩathire o hau Jona atũmagwo akarega hau Nineve. Na rũgendo rũu rwarĩ rũraihu tondũ ũmenye nĩ ta gũcoka gĩacokire na thutha. Meri yathia Tarisisi. Ũguo raini ya Tarisisi ngwĩciria ndikĩũĩ na Nineve nĩ nakũ. Nĩ rũgendo rũraihu. Gĩgĩkinya gĩkĩigua rĩu ndingĩkĩra haha. Kĩndũ kĩrĩa ndarĩire thikũ ithatũ thiru na ndũraga thiũrũkaga maĩ maya ngĩangangaga maĩ niĩ ngũtahĩkanie. Gĩathire gĩtahĩka o harĩa Jona atũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũyũ andũ marona ta gũtarĩ ekuo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩmũtahĩka Nineve. Jona akĩhingũria maitho. Akĩona Nineve thĩinĩ. Kwanja nyona tatũngirwo nĩ billboard. Welcome to Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O nĩguo mũrũ wa ithe witũ Johana arũrĩirwo nĩ kabuku gaka. Tondũ kanaingĩra thĩinĩ waku gakũrũragĩra gũkũrũrĩra. Ũrwaga kũhunjia. Ũrwaga kũũmĩrĩria ngoro cia Ngai, cia andũ a Ngai. Ũrwaga kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na mathĩna. Ũiguaga nginya ta wĩna ulcers. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ kĩo karĩe ũnine. Na nĩ gegũkũrũria nda. No gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ. Ũririkane mũno haha ũthome mũno kiugo gwa kiugo. Ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika. Ngĩrĩa ngĩnina. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue. Tondũ akomire akĩringithio iringi nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga.
akireherwo kinyamu gitariĩ ta gĩtama, na kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Petro, ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira, niĩ ndĩ mũhonoku, kĩndũ gĩthahu ndirĩ ndarĩa kana kĩndũ kĩmũgiro. Akĩrwo we, kĩndũ kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ngai akĩamũrĩra Johana kabuku, ibuku ta rĩrĩ, ũcio nĩ Ngai wa magegania. Ĩno nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Ĩno ũkerwo meria mbica ĩyo, rĩu itanjĩra nĩ atĩ ũũ. Bwana asifiwe sana. Petro areheirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, nĩguo maandĩko moigaga, gĩkĩrĩtwo nyamũ cia mĩthemba yothe, na akĩrwo kĩrĩa akĩambĩrĩria kuga, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩmũgiro, niĩ nĩ ndĩ mũhonoku, ona ndĩ gũkũ Jofa ngĩhoya, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkirie Dorokasi, na rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha. Tiga rũgano. Kĩrĩa Roho wa Ngai athana igua na wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa Roho wa Ngai arekereria nĩ arekereria ona gĩkĩrũrũ, ona kĩna ũrũrũ ũtariĩ atĩa. Ngai athana nĩ athana. Tareke hĩndĩ ĩngĩ nderire andũ tũtiũĩ kana ona ibuku rĩrĩ, he handũ ndarĩtie ũhoro ngĩra andũ tũtiũĩ kana ibuku rĩrĩ rĩathondeketwo na rĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo mana twa Isiraeli, tũtiũĩ tondũ nĩtuo twaringithanagio na ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona tũtiũĩ kana ibuku rĩu Johana akĩrĩmeria rĩrĩa agarũrirwo rĩ kanua, rĩgĩtuĩka ũkĩ, rĩgĩtuĩka tũmĩthiguiti, no rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire rĩkĩambĩrĩria kũmũrũria nda, nĩgetha ahote kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũrani ga 11 arũrĩrwo nda, atĩ ngĩrũra nda, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda karĩ na mũrĩo ta ũkĩ. Githĩ ndwaigua? Ũngĩciria ũhoro wa ũkĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, na wĩcirie ũhoro wa ma, Ngai atakĩrĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ Ngai. Nĩ kabuku gakĩoneka, nĩ kabuku, nĩ ũkĩ ũkĩrĩo, no nĩ gĩkũnjo, nĩ ũrũrũ ũhote kũũmĩrĩria gũthomithia andũ aya, na ũhote kũmera ũhoro wa maũndũ marĩa megũka na maũndũ marĩa megũkinya. Teke tũthome kamũrani ka mũico ka 11. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. No igua nĩ ararũrĩrwo nda. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ hathekagia mũno na hakangenia. Ũguo rĩ, ũrathi wa kĩambĩrĩria rĩ nĩ wa ũtahĩka, ũrathi wa ũrimũ rĩ nĩ wa thengio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũrathe rĩngĩ. Tiga ũguo marakũrugaga na nyũngũ, nĩ nginya ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ, ona athamaki aingĩ a thĩ yothe. Ũguo atangĩameririe gĩkũnjo gĩkĩ ndangĩahotire kũbĩcia thamaki. Ũtangĩmeria ũrũrũ ũyũ ndũngĩhota kwaria ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Nĩho hathekagia atĩ no nginya ũrathe rĩngĩ we. Johana abatithirio ũbatithio wĩruo, tondũ anengerirwo gĩkũnjo akĩrwo akĩrĩa, na akĩrwo no nginya nĩ gĩa kũrũrĩra nda, no nginya ũrathe rĩngĩ. Rĩu ũmenye ũrathi ũrĩa wĩkuo nĩ ũrathi serious. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai kana nĩ tũkomire. Mwĩtoro ndungata cia baba, aria baba mũrĩ ahoro, na irĩtu a baba mũrĩ ega.
na ciana cia ngenge Ngai no amuririkanite mwathani arogocwo gicoka ngirwo atiri no nginya ucoke kwanja no yandikitwo na capital letter no nginya ucoke urathe ringi Bwana asifiwe sana na kerwo maundu kurie kuratha urathe maundu makonie iruka nyingi umera matigana na ngai ciao cia mihianano Bwana asifiwe sana umere matigana na ngai ciao cia bali umere matigana na ngai ciao iria itaiguaga umere matigana na ngai ciao iria metikitie Bwana asifiwe sana na ndũrĩrĩ nyingĩ umere matige ũndũrĩrĩ matige ũkaridei na mĩario mĩingĩ no nginya ũrathe rĩngĩ kũrĩ mĩario ya karidei Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no coke ndũgetigĩre athamaki a thĩ ndũgetigĩre athamaki aingĩ ndũgetigĩre athamaki aingĩ thiumere moime ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme thiumere matige ũhoi wa mĩhianano thiumere matige gũita thakame etehĩtie thiumere matige ũtunyani na matige kũiya bũrũri Bwana asifiwe sana thiĩ kwĩ magavana na maseneta na ma MP umere matige kũiya indo cia Ngai maiganwo nĩ mĩcara yao no ndangĩaririe atambĩte kũmeria gĩkũnjo gĩkĩ nigetha kĩmũtherũkage na thĩinĩ na ihinda rĩa kũmĩrĩria ihinda rĩa gũtirĩrĩra agatirĩrĩra ihinda rĩa kũnyitĩrĩra akanyitĩrĩra Bwana asifiwe sana nĩtũraiguana ariũ na rĩithe witũ akĩrwo no nginya arathe rĩngĩ ũguo akorwo nĩ ainamagĩrĩra thamaki hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra thamaki akorwo nĩ ainamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta akorwo nĩ endete gũtĩo na nĩ endete ngoga njega na nĩ endete ngumo njega hatirĩ ihinda rĩa kwenda ngumo tondũ ĩro arathe rĩngĩ nĩ ahonoka rĩngĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na rĩithe witũ atĩ thiĩ ũrathe rĩngĩ aheo nginya roho wa unabii na hakĩrwo thiĩ arathe rĩngĩ nĩho araria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya kiugo nĩ gĩacenjia kuma haha 11 noguo ndakwĩrĩte Bwana asifiwe sana akĩheo hinya ũngĩ tiga nĩ tũkũigua twambĩrĩria gũthoma chapter 11 na wĩra ũrĩa kũheo nĩ mũritũ tondũ ha chapter 11 kwĩrwo nginya thiĩ agathime hekalu okay ingĩkorwo ngĩthima hekalu yanyu ona ingĩoneka kwanyu nĩ njũĩ andũ no marigwo nĩkĩ kũrĩ ũyũ githĩ ti mũtungatĩri ũrĩa wa Theophilus kaĩ kwĩna kakũrĩ mũndũ woĩ gũkũ amen nĩtũkũigua ũhoro wa gũthima hekalu tũmenye tũgũcithima atĩa korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai rĩu nĩtwambĩrĩria ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ti ibuku rĩegarũra kana kiugo kĩegarũra nĩ ũrĩa gũtariĩ mwene rĩo rĩ erwo arathe rĩngĩ ũguo nĩ wĩra arambĩrĩria mũrĩandĩkire Johana ũrĩa tuga nĩwe mwandĩkire no ũguũrio nĩ wa Jesu Kristo rĩ erwo arathe rĩngĩ amen rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ hamwe mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũhoyagĩre ũtungata ũyũ mũno tũhoyagĩre mũno tondũ ndaimono nĩ itengeranagia naguo mũno ona mũkanyitĩrĩra mũno na mahoya andũ a Ngai mũkanyitĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho Bwana asifiwe sana erwo arathe rĩngĩ rĩu anengerwo mũrangi na mũrangi ũmenye ũminaga mbara
ndiĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũminaga mbara. Ũguo nĩ ambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Haleluya. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie, na Ngai amũririkane. Nĩ tũkũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ era warathe rĩngĩ, we nĩ wĩharĩirie kũratha rĩngĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩ, nĩ ũramenya nĩ kĩrũrũ, nĩ kĩrarũrĩra nda. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Harĩ ũndũ kĩracenjia mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ kĩracenjia andũ anyu? Nĩ kĩracenjia arata aku? Ngai arogũteithia. Na tondũ nĩ erwo akarathe rĩngĩ, na nengerwo mũtĩ wa mbara, Ngai tũteithie no tũhe ũguũrio nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩu thĩinĩ wa Theophilus TV, na ngakena nĩ ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ muthenya wa Friday, muthenya wa mahoya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tondũ twĩ mweri-inĩ wa magongona, ikara wĩiguĩte, theria ngoro yaku, theria meciria maku, nĩgetha igongona rĩaku rĩa first fruit rĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bye bye, tuonane rũcinĩ, na rũciũ noguo tũkoragwo na kĩhunjio thĩinĩ wa radio-inĩ ya Jambo Radio Network Limited kũrĩa bũrũri wa Amerika. Gũkũ ndiũĩ gũkoragwo arĩ thaa cigana, nĩ ngũrora tondũ ithaa nĩ rĩthiaga rĩgacenjia, no nĩ tũgakĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, nĩ tũkanyitanĩra hamwe na inyuĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia, na tũhoere ũndũ ũcio mũno. Ngai atũhithe, atũhe beba maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rũciũ mathaa ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 10:30, gũkũ nĩ thaa 10:30, nĩguo tũgakorwo, nĩguo ngoragwo hetwo chance nĩ andũ a Jambo Radio Network Limited. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mani connectire na ũhoro ũcio, Margaret Gatua, God bless you, na arĩa angĩ othe mũkoragwo mũrĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Ngai amũrathime, na arĩa tũnyitanagĩra nao, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo rũciũ tũkonana maita matatũ, Ngai etĩkĩria, rũcinĩ thaa 10 na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkũgeria kwaga gũtigithĩria nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ, marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. God bless you. Tuonane rũcinĩ. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.